Nĩ twarĩkia kwaria macio tũkwaragia mahinda-inĩ macio, na rĩu kahinda-inĩ gaka reke rĩu tũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgacĩra, especially thĩinĩ wa arĩa tũikaraga mataũni kana ona mburoti nini, onokorwo nĩ kũrĩa matũra maitũ. Ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩgacĩra na ũhoro wĩgiĩ gũthoma na andũ arĩa angĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno gũkorwo ngĩamũkĩra na ngĩnyita ũgeni Lucy Wangeci wa Njoroge. Lucy Wangeci wa Njoroge, aingĩ arĩa mekũmuona nĩ moĩ, nĩ mamũĩ mũno, etagwo Lea, Lea wa Thingira. Na Thingira nĩ ũhoro wĩgiĩ culture na ũndũire witũ. Ũhoro wa matukũ? Nĩ kwega mũno, Njogu. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ makũĩ ũhoro wĩgiĩ thingira. No ũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ thingira, wokire atĩa na nĩkĩ wĩkaga nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitithanio mũno na ũndũire witũ? Ngoragwo ndĩ ambassador wa culture, kũgeria kwĩra andũ macokerere ũndũire wao, na nĩguo twakamire up na gĩcagi gĩtagwo Thingira Cultural Village. Macokerere ũndũire wao tondũ ona ta ici tũgũthoma ũmũthĩ bado no ihutanĩtie na ũhoro wa ũndũire witũ, ũhoro wa irio, mĩrĩre mĩega no ihutanĩtie na ũndũire witũ. So tũkĩhingũra gĩcagi gĩtagwo Thingira Cultural Village kũrĩa Thagana. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno mũno, ngoragwo mwena ũcio, na sana sana nĩ twĩkaga ningĩ kĩndũ gĩtagwo cultural tourism. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ wa community iria ingĩ rĩ, magoka nao magagĩthoma, makamenya ũndũire, na ciana citũ iria irakũra magakĩmenya. No background yakwa rĩ, ndĩ tour operator. So rĩu hĩndĩ ĩno kũragĩire corona, tũrahinga mawĩra maya ma ta rĩu ũguo maya ma kũrĩa Thingira, tũkĩhinga tourism, tũgĩcoka na gũkũ ngĩanjĩrĩria gwĩka urban farming, na rĩu ngekaga tũtua tũnini twa ta rĩu akorwo nĩ ciana na andũ arĩa marenda kũrĩa irio ciĩ mekũrĩirie. Na tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ urban farming, tondũ nĩguo ngwĩtĩire, na ũhoro wĩgiĩ tour icio iria ũkoragwo ũkĩbanga na mũgathiĩ, rĩrĩa tũgũthiĩ harĩa Thagana Cultural Center ĩno, mũndũ nĩkĩ onaga, nĩkĩ gĩkoragwo gĩkuo ũngĩthiĩ kuo, andũ mokaga kwĩrorera? Tondũ nĩ njũĩ corona no ĩgũgĩthiĩ nyihanyihĩte na no gũkũhingũrwo. Nĩguo tũrahoya Ngai maũndũ magĩrĩre, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo. Kũrĩa Thingira tũkoragwo mũno mũno tũgĩthomithania ũhoro wa culture. Nĩ ũgũkora nyũmba citũ ta icio ciĩ thutha waku, mũndũ akeririkania ũrĩa cũcũ magĩikaraga. Nĩ ũgũkora ta rĩu ũguo akorwo nĩ andũ maririkane ũhoro wa mahiga na thĩo, kũnyua tũcũrũ, kacũrũ kau ũguo karĩ ka mũkia ũguo. Nĩ ũgũcoka ũthomithio nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo na session ya athuri kana nginya atumia akũrũ, tũgathomithia youth ũhoro wa mĩikarĩre, tondũ ta rĩu ndĩrakwĩra kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa youth. Nĩ ũrona ũrĩa youth itũ yũrire, na ũhoro ũcio nĩ ngoragwo ndĩũkuĩte mũno, tondũ ndana happen gũkorwo ndĩ kaũndũ-inĩ kau ga gũtuĩka nĩ weka mistake in life, ũgatuĩka kĩndũ hatarĩ. So nĩ nĩkĩo twĩna icagi ta icio, ciana icio ciũke ithome nĩgetha matige kũgĩa na mĩhĩnga mbere yao. So Thingira nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ to ũguo wika, nĩ ũgũkora nginya ũhoro wa conservation. Nĩ twĩkaga nginya conservation, tũthiaga abroad culture, akorwo nĩ nguo citũ twateire kũ, ĩ nguo mĩthuru na mĩengũ twateire kũ. Na ta rĩu twĩna ciana nyingĩ mũno irathoma maũndũ megiĩ art, ndũ indo icio ũngĩrora rĩ, tũcicokerere back nĩ ũkũruta design nyingĩ mũno, tondũ nyingĩ cioetwo nĩ foreigners, no ithuĩ tũtirĩ twamenya atĩ nĩ citũ. Ta rĩu ici ciĩkĩragwo gũkũ nĩ airĩtu nĩ citũ, ingĩ ci magũrũ nĩ citũ. Ũtonga witũ Nĩ ũcio. Ũtonga witũ, no tũtirĩ twaingĩra thĩinĩ waguo tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ciana citũ cingĩthoma nacio ciendereithie ũndũire ũcio. So ũndũire to ũguo andũ makiraga atĩ mageciria atĩ nĩ kũrũgarũganga na andũ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno kũrĩa tũthomithanagia. Ĩĩ, na nĩkuo ndakwĩra nginya marĩa matũthiũrũrũkĩirie, akorwo kũu nĩ ũgũthiĩ wone mamba, nĩ ũgũthiĩ wone nginya ta rĩu ũguo akorwo nĩ ũrĩa twarĩaga na njerena cihũri ũguo. Ĩĩ. Maũndũ macio mothe ma ũndũire Mekũu. Haya, tũkĩingĩrĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya urban farming, he rũgano rũraharĩrĩirio thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kameme TV. Reke tũmĩoe na tũmĩone. Taũni-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkunderia mĩgũnda ya kũrĩma, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru tũragucĩrĩrio nĩ wĩrutĩri wa gĩkundi kĩa arutwo a yunivasĩtĩ arĩa makoretwo makĩriũnga mataũni-inĩ. Muoroto mũnene arĩ gũthomithia andũ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio makĩhũthĩra o gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda. When you put up a story garden, one story garden will cover almost 130 plants, as opposed to the conventional farming. Nĩ mũbango marugũririe thutha wa mathukuru kũhingwo mweri-inĩ wa gatatũ kũrũmĩrĩra kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩciria rĩrĩa rĩrĩkĩtie kwĩhotanĩra. The Caldera Youth Group, we are 10 members and we are all youths. We like to encourage the youth. That's why we started this project as youth, backed by our parents. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩna matanya ma gũtambia mathomo maya kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi, thekondarĩ o ũndũ ũmwe na arutwo a thukuru cia kothi cia moko. The challenge has not really been about getting the market, but satisfying the market. I'm very much willing to help even other youths from other groups so that we can encourage them to be independent. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, ũgemu wa mĩgũnda ĩno ĩrĩa nĩ ya amwe a aikari arĩa marutithĩtie wĩra gĩthomo kĩrĩa matugĩtwo nakĩo nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nĩ ngatho mũno Mũirũrĩ wa Kang'ara na rũgano rũu rwega na wĩra ũcio tuona ũkĩrutwo. Na gĩtũmi gĩa tũkorwo na ndereti ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ngũtarĩrie nĩgetha nginya njethe Lea ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre ũka tũtwarĩrĩrie ndeto ĩno, nĩ atĩ Lea nĩ akoragwo na group ya WhatsApp anyongereire, na nĩ thiaga ngĩ onokorwo ndirĩ mwaria mũno group-inĩ, nĩ ndoraga makinya makinyũkagio ngona style kana cia mĩrĩmĩre ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ andũ mena passion ĩmwe nene makĩria. Na kĩrĩa kĩratũmire ndirikane ndereti ĩno nĩ handũ ndĩrathiĩte kwenjwo kĩnyũthi-inĩ, nĩ handũ ngoroba-inĩ, na harĩa ndĩrarĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenjagĩrwo ndĩracũthĩrĩria, hararĩ ndirica ndĩracũthĩrĩria kaburoti kararĩ kĩanda, ndĩrona kamũgũnda nĩ kanini, nĩ kaburoti no karaihũrĩte spinach, karaihũrĩte, kararĩ na matharũ, kararĩ na irio nyingĩ mũno. Naguo ndĩreciria ĩ tuge ndikwenda mũgũnda wa ĩka 3 ĩka 4 gũkorwo ngĩhũnia bamĩrĩ yakwa nginya cia kwendia, na nĩkĩo ndĩraugire nderire Lea ũkatwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ urban farming. Lea, nĩ werorera ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrarutwo ũcio urban farming, ti andũ aingĩ marĩ mamĩciria na tũkoragwo tũrĩ thoko. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mwĩna passion ĩyo ya kuga ndũkũbatara mũgũnda mũnene, ũkũbatara kũrĩma ũguo, na rĩrĩa ũkũrĩma nĩkĩ na kĩ gĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩrĩma? Okay, kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie rĩ, wa mbere niĩ nĩ njĩkaga agrotourism. Agrotourism nĩ thabarĩ cia gũthiĩ gũthomithia arĩmi kũringana na arĩa angĩ marĩmĩte. Rĩu gĩtũmi gĩa twĩcirie ũguo nĩ kuona he yuthi, ona ti yuthi, ũhoro ũyũ ũhutĩtie nginya andũ anene. He namba nene mũno ya migrate ĩgĩũka taũni, magĩtiga mĩgũnda. Warora andũ aya rĩ, maratũrio nĩ irio cia gũteng'era na hau thoko, akagũra na ndoĩ kũrĩa nginya cikũrĩirio. Tũkĩona kahinda kangĩ, na nĩ ngeretie gũ-campaign-ĩra ũhoro ũcio mũno, rĩngĩ wanawona WhatsApp-inĩ ngĩgeria kwĩra andũ ũguo. Ta rĩu ũrarora ũkona, na thirikari by the way nĩ yagĩrĩirwo gũ take up ũhoro ũcio very serious. Ĩno nĩ garage na rũrũ nĩ rũĩ. Garage ĩyo ũiro ĩrĩa ĩraita na gĩko kĩu gĩthiaga straight kũrĩ vegetable. Rĩu tũkĩona nĩ wega twanjĩrĩrie gũthomithia andũ alternative ya ũrĩa mangĩhota kwĩrĩmĩra irio ciao mekũrĩirie, irio moĩ nginya kũrĩa ciumĩte. Na ũhoro ũrĩmi ũyũ rĩ, ndũrabatara, tondũ njamba njĩthĩ ciĩgwetagia gũtirĩ mawĩra na tũtirĩ mbia. Ũyũ ti ũhoro ũrabatara mbeca nyingĩ, ũrabatara o tũbeca tũnini. Ona nĩ tũbeca tũrĩkũ njogu gwaku kwana tũrĩka iraĩ, gwaku kwana tũrĩka nginya ikombe. Niĩ ndiendaga kuona kĩndũ kĩna irima. Nona indo ici ciothe ici no ikũrie irio mũngĩhũna hwainĩ bila kũgũra. Rĩu tũkĩanjia gũthomithia mbegũ njĩthĩ ũguo, tũkamakua tũkamatwara kũrĩ arĩa mekĩte ũguo. Ta rĩu nĩ ndona angĩ a Naikuru hau ũguo marutĩte wĩra mũthaka mũno. Nĩ kũrĩ ta rĩu gũkũ harĩ arĩmi a thungura me haha ũguo, ona ndũngĩtĩkia, imagine o haha, o haha kĩrĩa gũgwĩtwo atĩa, Mũthurwa na hau thutha, harĩ mũndũ ũrĩmĩte mbũkũ wega mũno. Ũngĩĩtĩkia na ga space kau wĩnako, ndũrabatara mũgũnda wa maĩka. Na tondũ nĩma hatirĩ mĩgũnda ya maĩka ĩtigarĩte ya kũgaĩra ciana ici rĩ, matikĩmenyerie tene kũrĩmaga irio ciao. Tũgacoka oho he case ndonire Ĩrĩa yatũmire, it's a wake up call, ũkĩra youth. Kwĩ bũrũri wĩtagwo Cuba, wĩtagwo Cuba actually. Ona rĩu noguo wĩtagwo. Noguo wĩtagwo. Bũrũri wa Cuba nĩ magĩire na thĩna mũno hĩndĩ ĩmwe, tondũ donation yao nĩ yarengirwo ihinda rĩmwe from all over the world. Magĩtuĩka rĩu nĩo na nĩ sisi kwa sisi rĩu. Cuba nĩ yoire ikinya rĩmwe rĩnene mũno, na nĩrĩo rĩmatũirie nginya ũmũthĩ ũyũ. Cuba yambĩrĩirie door to door campaign ya mũndũ ahande. Nĩwona ũrĩa tũhandaga? Nĩwona balcony? Balcony, ũrĩkoraga balcony ĩcuhĩte na tũcuku, ũgeciria nĩ mahũa. From outside we ũreciria nĩ mahũa. No wathiĩ ũgakora nĩ strawberry, ũgathiĩ ũgakora nĩ matharũ kana iria magĩkũragia kũu, asparagus na ndũ, indo icio ciothe ũgakora nĩcio macurĩtie hau. Na nginya ũmũthĩ ũkĩ Cuba nĩ self sustaining ũhoro wĩgiĩ irio. It can be done here. It can be done. Tondũ nĩkĩ? Youth ĩno itũ rĩ, ĩraikara manyũmba single. Two bedroom, three bedroom, but in a flat. Mangĩhota kĩndũ gĩothe gĩatũrĩka, ũgathondeka haha balcony-inĩ, iria ingĩ ũgacuria. Ndũrĩ hĩndĩ ũkagũra irio. Ningĩ nĩ tũgũkorwo tũninĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ĩno ya kwĩgĩrĩra, tondũ mĩingĩ nĩ ya kũthiĩ ũga consume kĩrĩa ũtaramenya kũrĩa kiumĩte. Toxic, yeah. So ĩyo nĩyo call ĩrĩa twĩnayo ya kwĩra youth, rekei tũtuĩke no tũhote gũkorwo tũgĩ sustain ũhoro wĩtagwo irio. Na ta rĩu nĩ warora nĩ kwagĩa corona. Kwagĩa corona rĩ, tũtirĩ mbia na tũtirĩ irio. Ĩyo nĩ society ĩhana atĩa? Maugaga mũndũ hungry nĩ angry, Angry. And angry. So tũngĩhota tu gwĩ sustain irio rĩ, that will be a healthy nation. Na ũrĩa tũngĩhota gwĩ sustain irio, njogu ta rĩu kũrĩma matharũ ta maya, I can tell you is something very simple. Even I'm enjoying. Ona ni mwenyewe ndĩraingĩrire kuu na I'm enjoying. I'm enjoying tondũ ũrakora onawe wĩna pressure, tondũ no ũrĩinũka nĩgetha ũthiĩ ũtue matharũ, tondũ nĩ maingĩhire gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo. So you happen to either give it to your neighbor kana ũkendia. Ta rĩu wendia ma 50 rĩ, ithe ndwagĩa nginya mũtu. So I can call our young people kana mũndũ wothe ũtarĩ na mũgũnda, meite kamũcemanio na twanjĩrĩrie wĩra wa kũhanda irio citũ. Ndũma, indo ta ndũma, kwĩna thĩna tondũ nĩ ngeretie, I've done a lot of research, eh? Ũgakora tũhũrire mĩgũnda itũ yothe ndawa. Na first of all, hena campaign ndĩ nayo ya kwĩra andũ, tigai kũhũra ndawa cia andũ, nĩ marĩme, tigai kũhũra ndawa cia ria. Ndawa cia ria nĩ kũnina ikũnina mĩgũnda itũ yothe na species cia mĩmera itũ yothe, nĩ kũnina ĩkũnina. Tũgĩcoka kũ realize ta rĩu ndanakorwo gũkũ, ona gũkũ nĩ njũkĩte ngĩthomithia andũ ũhoro wa irio citũ ici cia kĩndũire, kang'ei, mũng'ei, mĩcege, ndũ mwagĩcihũra rĩ mũthenya ũrĩa, tondũ thirikari ĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa rĩka research ihĩtũkio rĩu cituĩke irio nĩ irio ũngĩtwara thoko thamu, gũtirĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. By the way, you can go take them in the market. Mwacihũra ndawa ciake. So ngũthiaga kuga ũhoro wa ndũma, ndawa ĩno yahũrwo, matawa maya marahũra mothe rĩ, finally maraikũrũka cianda-inĩ citũ kũrĩa ndũma ikũragio. Nĩwona ciakũra kũu rĩ, igeka atĩa? Ikarogota kĩrĩa ciothe, indo ta ngwacĩ na kĩ. So how can we do it? You can do your own ndũma. How? You just need a small piece of land. Ndũma. Hey, you can do it. Ndũma to nginya njikũrũke kũrĩa To nginya ũikũrũke rũĩ-inĩ? Kĩanda-inĩ. Ndũma no ĩkũre handũ hangĩ tiga o harĩa rũĩ-inĩ? Ĩ, no ĩkuma hau ũguo. This is about 3 meters, ĩtiguo? 3 meters, wake mũtaro wa 3 meters by 2 meters, wenje, ũrute tĩri ũcio, ũcoke wĩkĩre iratathi rĩa mũnyore. He kĩratathi kĩaragwo ũguo nĩ ũndũ wa gũ contain maĩ, tondũ ndũma, it's about water. Ũcoke ũtukanie tĩri ũcio na manyua, thumu, ũite hau. Maĩ mothe marĩa ũrĩrutaga, as long as ti maĩ mena thabuni na ndũ, itĩrĩra hau. Ndũma warĩa. Ndũma njega biũ. Ĩ njega biũ. Ka ndĩrakwĩra ũndũ itekaga, ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkũria. In fact, Africa ndĩrakua, andũ matirakua nĩ ng'aragu, nĩ kwaga marakua nĩ ũgũta. Na reke twĩte, twarie ndeto cararũkũ. Andũ marakua nĩ ũgũta na kũrega gwĩciria, tondũ it's possible, these things are possible. Ta rĩu ũcio ndĩrakwĩra, mũthuri ũcio ararĩma mbũkũ, endagia foliar. Gũtirĩ foliar ya goro ta foliar ya mai mathugumo mathugumo ma thungura. Amba ũrũgame hau. Niĩ ndeciririe nĩ kadeci kangĩ kana nĩ kakarenge ndona andũ makĩanĩrĩria na magĩtega mathugumo ma mbũkũ. Aca, it's not a nini, ti ũhoro wa pyramid kana icio ũrauga. It is really, it's practical. Ti kwĩrwo. It is, nĩ kĩndũ ũreka. Nĩ kĩndũ ũreka ta rĩu manyeni maya manjia kũnyitwo nĩ ũme rĩ, oya boria ya thungura, mathugumo ma thungura ma dilute, hũra, ũhoro wathira, tukania na mĩbangi kana ũthondeke mĩbangi ĩ wika, hũra, ũhoro wathira. No ũrĩe irio wĩkũrĩirie citarĩ na chemical ona kĩ, na ndĩ mũira wa ũguo tondũ nĩguo njĩkaga. Na igakũra wega itarĩ na thĩna. Hĩĩ, wega biũ. Koguo yuthi itũ nĩ ĩtige gũikara hau atĩ yuge gũtirĩ mawĩra nĩ kwagĩire corona, ũkĩrai, rokota mĩkebe yothe, iria iria ciothe ci kũu, reke mũrũage na mama, nĩ ũiyire ikombe ciake na wahandĩra mahũa na wahandĩra nginya irio. Ĩni. Nĩ irio irĩkũ wonete kana onawe tondũ ũkĩrĩ o mũtaratara-inĩ ũcio wa gwethaga kona handũ na makinya merĩ makinya merĩ ũkambatia igũrũ igakũra irio nyingĩ makĩria, nĩ irio irĩkũ ũrona igĩka wega ũhoro wĩgiĩ urban farming? Ithuĩ twambagĩrĩra na kĩrĩa ũngĩhiũkĩra kũngĩthũka, tondũ na tena kũrĩ irio iria cikũraga narua, so indo ta spinach you can do it. Ndingĩona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ matinde magĩteng'era gũthiĩ atĩ rĩu ndĩrahiũka hiũka thiĩ thoko, igĩrĩra kũrĩa nginya nyũmba igũrũ, kũu guothe handa matharũ, matharũ, spinach, dania, itũngũrũ, cokerera itũngũrũ cianyu iria ci itũngũrũ Cia iria twaragwo mahuti. ĩni icio ũrahandĩra kĩmũtũngi gĩtũrĩku handĩra hau ndagĩka hwainĩ waumĩra wĩra Njogu thaa iria umagĩra haha ũguo, akorwo madamu nĩ mũgĩcereirwo nĩ hau nja aratua na akaruga na mũkarigwo kaciarugwo ici nĩ chef ũrĩkũ haraka ũguo. Akorwo nĩ ta rĩu kwĩna kĩ indo ta rĩu fruits, we need to start showing our young ones ũhoro wa healthy eating. Ĩyo ndindĩte ngĩ campaign na andũ kwĩra healthy eating. Indo ta strawberry, it doesn't require miracle to do it. Na nĩguo supermarket ciĩ goro itigũrĩkaga. Strawberry doesn't require miracle. You can do it just ona thaa ici no ũthiĩ ũkue kanyamũ ta gaka ũthiĩ ũhandĩre strawberry. Wahandĩra Ndĩrĩ mbara. Ndĩrĩ. Arabu ũrĩtua ta rĩu ũguo ũhoro wa maĩ ũkiuma ona marĩa wethamba na maitho ndwĩkĩre hau ũguo tondũ matikĩrĩ na thabuni. Strawberry yaku yakũra, ciana ciaku ikarĩa indo healthy. Harĩ indo ta fruits, passion. Passion ndũmĩtue mahũa harĩa kona ndũreke hau ũguo landlord onage ndagakuonage wĩna gũkũ thĩiniĩ nĩ ũndũ wa passion ũrĩa icugĩte. We can do it, we can do these things. Kwĩna indo nyingĩ mũno mũngĩhanda. Okay, tume ũrĩmi, tũke indo cia mifugo. Mbũri rĩu kwĩna mbũri nginya ũngĩkamĩra iria handũ ha gũtinda ũkĩgũra iria. Na iraigwo kanyamũ kaigana kuma hau nginya hau. Ngwĩciria nĩ ndĩragũtũmĩire mbica, nĩ ũronire mbica cia mũthuri wĩho, thiaga kũmũcerera. Augaga iria rĩu atĩ nĩ iria rĩ very healthy. So mbũri ona ũngĩiga ĩmwe kana igĩrĩ, iga igĩrĩ tondũ nyamũ ciendaga igĩrĩ igĩrĩ. Nĩ kĩndũ ũrathiĩ in fact ũgĩũka hwainĩ wĩna ka paper bag ka matharũ kana manyamũ ũrogotete ũguo, ũkamĩikĩria. Warera mbũri, indo ta nginya okay, ngũkũ nĩ gũkũringana rĩu akorwo wendete ngũkũ kienyeji, tondũ ta rĩu ũguo rĩ, andũ maratũrio nĩ ngũkũ ingĩ yuthi itũ, wonage mũirĩtu mũnini ena nyondo nĩ ũndũ wa ma hormones ma ngũkũ cia gwĩka coma. Andũ nĩ meite kamũcemanio tondũ finally ngũkũ cia gwĩka coma nĩ iria ithiũrũrũkagio ũũ. Ĩni, ĩni. Tũcokerere tũirio healthy Njogu, tondũ it doesn't matter how hard we work. Ona tũngĩtinda tũkĩruta wĩra gũkũ Njogu, ũribotagi gũkũ thaa ikũmi na nginya ume thaa thita cia ũtukũ, if you're not eating healthy, It's all in vain. Nginya ciana ici tũraciara. Na Lea, ngĩeherera ũhoro wĩgiĩ urban farming, although no ngũgĩcokerera tondũ nĩ ngwenda kũmenya examples na practicals iria kũrĩa ũthiĩte na ũkona. Nĩ ngwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ na ngwete tu nĩ ndakuirwo nĩ thirikari ya Israel na ngĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Israel mũgũnda wĩtagwo Netafim, na warĩ na ũrĩmi warĩ mũnene makĩria na nĩ desert, no harĩa kamũmera noko karaitĩrĩrio maĩ peke yake. Haha homĩte nĩ desert, no haha he kamũmera na mena irio nyingĩ mũno na ng'ombe nyingĩ mũno. We nĩ ũthiĩte mĩgũnda na nĩ nyitĩte andũ ũhoro wĩgiĩ ũtari ũyũ mũgathiũrũrũka. Nĩ examples irĩkũ ya mĩgũnda wonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya andũ mareka ũrĩmi ũtiganĩte? Ta tũhe examples cia kũrĩa mũthiĩte na maũndũ ũrĩa mahana. Ke njuge rĩu nĩ twauma kĩrathi kĩa andũ aya kawaida, tũthiĩ rĩu that ĩyo tũmĩtaga professional farming, na nĩkĩo tũkoragwo na ngurubu cia andũ a mĩthemba yothe. Kũrĩ category ya andũ a kwĩrera, kũrĩ mũndũ ũrĩmaga ng'ombe 50, rĩu tũmũtwaraga ng'ombe ta igana. Akorwo nĩ manager wa mĩgũnda ĩno mĩnene, ta rĩu mĩgũnda ya tuge ta andũ ta Mũrũngarũ, a Kĩmunya, kana arĩmi a Nyandarua arĩa anene, rĩu tũmatwaraga nja. Nĩ tũthiaga twĩkaga incoming and outgoing tours, agrotourism that is. Rĩu gũkũ Kenya twĩna arĩmi marĩmĩte, tondũ ta rĩu Naivasha Naivasha ũhoro wa mahũa ngwĩciria wona nĩ ithuĩ tũtongoragia. In fact andũ matirĩ mamenya pride ĩrĩa tũkoragwo nayo ta bũrũri. Nĩ tũkoragwo tũhetwo nĩ wĩtĩkĩrĩku Kenya. Kenya nĩ very unique tondũ ta rĩu andũ aingĩ matiũĩ atĩ roses, nĩwona mahũa ma roses, in every three roses you find in the world, one come from Kenya. Ũrĩmi ũcio wothe wĩkagĩrwo within Naivasha, koguo nĩ tũthiaga mĩgũnda ĩyo yothe ya mahũa na nĩ mapropagataga indo ta seedlings cia any plant you want. Ona roko andũ nĩ mapikĩte rĩu gũ propagate. So mĩgũnda nĩ mĩingĩ, ta rĩu kwĩ coffee, kwĩ ya kahũa, tondũ tũhutagia all over. Kĩrĩa ngwendaga kũmenya nĩ ũrĩmi wĩkuo ũkoragwo unique andũ mataũĩ. Ta rĩu nĩ ndĩronire thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya ũrĩmi, nĩ ndĩronire ũhoro wĩgiĩ cactus na hura thĩ. Niĩ ndĩciũĩ harĩa cukuru-inĩ St Francis Secondary School, Tũgĩcihũra. gate-inĩ harĩa na arohurũka thayũ ha brother Larry Timmons, nĩ harĩ na gĩ cactus kĩnene twathiaga ũkagũtha, ũgathiĩ ũhũrĩte iteke tondũ kena mĩigua, ũgathiĩ ũkĩhũraga iteke, ũkĩhũraga iteke, ũgagĩcoka ũgakĩoya, na nĩ very sweet na tuonaga ĩgũkũra. Nĩ ndonire andũ makiuga atĩ mbegũ anga manjie kũhanda ndeto icio. Ah, he tũbegũ tũngĩ nĩ ndĩraririkana, ndiraririkana twĩtagwo anga ka what, kanora anga Kanora, ĩĩ, nĩ ũndũ wa He nyingĩ maguta. Mũndũ ũngĩ ndĩronire nginya ũhoro wĩgiĩ snails. Ta tũhe example cia mĩrĩmĩre ĩrĩa unique, ĩtarĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri na andũ nĩ marathũkũma na mĩrĩmĩre ta ĩyo. Andũ mekire ũguo ĩ, nĩ mara move aya rĩu professional farmers nĩ mara move into product iria cironeka cina mbia na citirĩ cia pikwo. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ kũrĩ arĩmi mararĩma nathi. Nathi we nĩ ũĩ biũ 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 nĩ kĩrĩa ĩrĩa twarĩaga gĩthaka. Ĩĩ, nathi irarĩmwo mũno na in fact ndũngĩkĩgũrĩra nathi supermarket. Nathi ndũngĩgũrĩra kababa kau ũguo, ndũngĩgũrĩra. Haya, ũgakora ta rĩu ũguo kũrĩ mĩgũnda tũthiaga ya snail farming. Eke atĩa na ndino? Snail ngwĩciria mĩkawa ĩrĩa mĩnene gũtirĩ mũkawa ũtaconsumaga snails. Wathani. So na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra andũ mambe mũtige kũhutia indo citũ na chemical, kũhũraga ndawa mĩmera na ndũ, tondũ there is so much that we are only 56 years old. Mĩkawa ĩno mĩnene ĩroka nĩyo ĩroka rĩmwe ĩgoka na maonda. Ta rĩu ũngĩrwo ũthiĩ ũtware mũkawa snail, ũkwambĩrĩra kũ? Na nĩ Rĩu kwĩna andũ mokĩte. Nĩ ndinoho ya kawaida ĩrĩa ya Aca, kawaida kana aca, kĩu nĩ nĩ special? gĩ-slug. Hena special snail, kwĩ special snail ciĩkagwo farming, ti ciothe. Kwĩna andũ ta rĩu ũguo a mushroom. Ta rĩu weekend Makuno. ĩno nĩ tũgũthiĩ, weekend ĩno nĩ tũgũthiĩ kwĩ mũndũ wĩkĩte urban farming o haha wa Ngigĩ, tũthome ũhoro wa makuno. Kũrĩ andũ mararĩma indo ta icio kugaga cactus. Cactus rĩu nĩ official, no ũrĩme na wendie matunda thoko, ona demand ndũngĩiganĩria. Kũrĩ indo ta asparagus, ndũngĩiganĩria market. Kũrĩ indo ta akina vanilla, ndũngĩiganĩria market. Kũrĩ indo Vanilla nĩ no ĩcokaga kũhũthĩrwo yogurt-inĩ. Ĩyo ĩhingĩtwo nĩ Ũganda, ĩyo nĩyo tũrenda kũingĩra kuona ithuĩ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ matũra marĩaga ũguo mahingĩte kũhinga, matiendaga yume kwao. Na matiendaga ĩmenyeke ũrĩa ĩreka kĩrĩa. Ĩĩ, nĩwe mwĩkĩraga yogurt-inĩ na kũrĩa kũngĩ. So hena ũrĩmi mũingĩ mũno wa kĩrĩa, ũrĩmi wa indo unique. Nĩ kũrĩ indo ingĩ ta rĩu akanora icio ũrauga, ũrĩmi wa mahũa. He mahũa maitũ, njokerere ũhoro ũcio wa andũ kũhũraga ndawa ovyo ovyo, mũroraga indo cikamũhe billions of money in some years to come. He mahũa ta rĩu ũthiaga na gũkũ mĩena ya Nanyuki, mahũa mau nĩ ma gũkũ na rĩu marapakĩnjwo magatwarwo nja. No ithuĩ twarĩtaga rĩrĩ karia kanyamũ kangĩ ndiũĩ ka nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ kwa heho, he karia ona ũngĩkanĩka gatingĩcenjia, kamaintainaga ũguo, nĩ kega mũno, gatũmĩragwo gwĩka ndeko. So kwĩna indo nyingĩ mũno andũ mararĩma, na ngwĩciria onayo thirikari, tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno cirathoma, moe ciana icio citũmwo maresearch-inĩ ma indo icio citũ nĩgetha cihote kũ package wo. Aya, na o tũgĩthiaga na mbere ndereti ĩno, reke ĩtige gũtuĩka nĩ ya Njogu mena Lea. Nĩ tũkwenda onawe kũmenya we nĩkĩ ũrarĩma harĩa ũrĩ. We rĩ, nĩkĩ ũrarĩma? Kana mbura ũmĩnyuaga, mbura ĩno ĩraura ũramĩnyua na mũtwe? Aya, kĩũria kĩu nĩkĩo ndagwĩkĩrĩra. We nĩkĩ ũrarĩma hau ũikaraga? No ũtũhũrĩre thimũ, no ũtwandĩkĩre SMS, no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũrarĩma. No ũtũhũrĩre thimũ kana kũgerera Twitter, Kameme TV Kenya, Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Ona ningĩ no ũtwandĩkĩre SMS kũgerera 21182, kana ona ningĩ WhatsApp itũ no ĩraruta wĩra, 0735 788 766, 0735 788 766. We nĩ kĩ ũrarĩma hau ũikaraga, kana ona ningĩ nĩ mataro marĩkũ ũngĩenda megiĩ ũrĩmi ũyũ ũtarĩ wa kawaida, ũrĩmi ũyũ wa taũni? Thiĩ, no tũhũrĩre thimũ, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere na kwaria. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩa nĩ kũrĩ ministry ya ũrĩmi na ĩkoragwo na honge nyingĩ makĩria, no ndũrĩ waigua ĩkĩrĩire ũritũ maũndũ maya. Na niĩ nĩ ngoragwo na ga passion, onokorwo nĩ kanini, ka ũrĩmi, no onokorwo no kanini, nĩ gacokaga gakahotererio nĩ maũndũ mangĩ marĩa tũgĩkaga thĩinĩ wa Nairobi ĩno. Nĩ nyonaga ministry ya ũrĩmi na thirikari ndĩrĩ yekĩrĩra mũno ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa kawaida. Ũgakora ũrĩmi ũrĩa twĩkagĩrĩra na waragĩrio na nĩ twendaga ũgacĩre makĩria, tondũ ona ndeto ya macani nĩ tũgakorwo tũkĩmĩarĩrĩria na mawatho maya meho. Nĩ ngũkorwo ngĩrehe mũgeni twarĩrĩrie ndeto ĩno, especially twaranĩrie na mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ macani. Nĩ wonaga ĩgĩkĩra mũno ũhoro wĩgiĩ kahũa, na gwakinya nĩ mahũa ĩkagĩrĩra maya ma ũhĩndĩ ũyũ ũrarĩma na ma green houses manene, nĩ wonaga magĩkĩra. Nĩ ũkuona ta thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra mũtindĩko ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa kwĩhũnia ithuĩ nda, nĩgetha tũtige gwetagĩrĩra misaada? Ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ wa umegonga ndipo. Njugire harĩa kĩambĩrĩria, andũ mahũnĩte nda, ona meciria mao megũkorwo mekĩ, tondũ ta rĩu ona maũndũ maingĩ maya ũrona haro ici ciĩ mĩciĩ na kĩ ũtarĩ na kĩndũ ũngĩgira mwana hwainĩ, nĩma nĩ ũkũgũrũka mũndũ gwĩtwo ũrĩa. Tatiga nyambe ngũrũgamie njoe ĩno ya kuma Mombasa. Hello, hello. Hello, Mr. Njogu. Ĩĩ. We mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ngwĩroreire haha na madamu ũcio mwanake. Na rĩu niĩ rĩ, ndingĩenda acokere ũrĩa akugĩte ũhoro wa kũha. Ah, namenya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhanda kĩ. Nĩ tũngĩakena tũngĩamenya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhanda kĩ. No twandĩkĩre SMS kana ũhũre oro rĩngĩ thĩinĩ wa namba icio ngũkũnengerete. Reke, hello, hello. Hello. Ũyũ ũhoro waku? Good morning, Njogu wa Njoroge. Good morning, sir. Ũcio nĩ Chege kana Patson. Karibu sana, Chege. Yes, kuma Mathani-inĩ Higĩrwo mwena wa. Na ndĩgwo mwĩna ndereti njega mũno hau. Rĩu rĩ, niĩ gũkũ Mathari-inĩ gũkũ ihiga igũrũ nĩ handĩte mboga ngũnia-inĩ. Tondũ mũgũnda witũ ti mũnene ũguo, nĩ ũhandĩtwo kahũa kaihũra. Na rĩu mboga iria handĩte rĩ, he mũndũ aheaga advice akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aitagĩrĩria ndawa cikaneneha. Rĩu na niĩ ngĩitĩrĩria kĩrĩa ndawa na ngĩona within 3 days rĩ, spinach ciakwa, thũkũma ciakwa nĩ cianeneha na ihenya. Na ta rĩu ona thikũ ici ũngĩthiĩ kũndũ mabundithio-inĩ, ta rĩu ũrĩa ona ithiaga kũndũ rĩngĩ kwa ngirigaca rĩ, nĩ mũkoraga mboga icio cia kũu nĩ nene biũ, kana rĩngĩ mbembe cia ta icio nĩ nene biũ na cihũthĩrĩtwo ndawa. Rĩu ngwendaga ciĩkĩrĩtwo ndawa. Rĩu ngwendaga kũũria ũcio atĩrĩrĩ, tondũ nyamũ ici tondũ ciraneneha within 3 days rĩ, na ũũ nĩ kuonagia nginya ndawa ĩno no ĩkorwo ĩ njũru rĩngĩ, ĩgĩkũrehera thĩna mwĩrĩ-inĩ waku, tondũ nĩ ĩikarĩte mũno. Nĩ njĩra ĩrĩkũ marahũthĩra nĩguo gũkorwo magĩka atĩ magĩteithĩrĩria mũrĩmi gũkorwo akĩaga kũnyitwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na rĩngĩ ndawa ici? Sawa. Sawa sa githeri wa gĩcio wa Kariũki hau ũguo. Aya. Na gĩcigo wa Mwangi kuma Nguku. Asante. Chonjo. Ĩĩ, Wangeci wa Kariũki gĩa rũtha nginya kiumia tũrorete. Takio kana he mũndũ ũngĩ? Hello. Halo, Njogu wa Njoroge. Ĩĩ, ũhoro waku? Mũru. Etwo Daniel kuma Ndaka-inĩ. Karibu sana, Daniel. Rĩu Njogu wa Njoroge, njuge atĩrĩrĩ. Tona tũreheirwo ũrĩmi mwega mũno hau. Na ũrĩmi ũyũ nĩ twaũhiũkia mũno, tondũ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu, Njogu, ũhoro irio iria tũkũragia na mĩeri 3. Na nĩ ũndũ nyone ngoretwo ngĩgeria ũhoro wa ũrĩmi ũcio, no ndĩrarora ngona Okorwo nĩ ta mboga tũkũragia na mĩeri 3 tũhũrĩte ndawa. No ndonire tũkĩrĩma ũrĩmi ũcio mboga ĩyo ĩrathiĩ mĩeri 5 ĩgakĩra nginya kahinda gaku ga thoko na harĩa wĩkĩire ithabu. No he ũndũ ũngĩ ndĩrarĩkia kuona rĩu twarĩma indo ici tũtoĩ thoko ĩhana atĩa. Tũgekora nĩ ng'ombe tũrahe mboga, tũrarĩmĩra ng'ombe na mbũri. Hihi ndiũĩ thoko ĩngĩtariĩ atĩa, no atwĩre thoko cikuo cia kũrĩma indo ici organic, tondũ rĩu thoko no ĩkorwo ningĩ ũrĩme ũitĩrĩre mbia ciaku ũcoke wage thoko. Ciana cio njega njegua njega. Thengiũ mũno. Ahũri acio a thimũ nĩ maria ũhoro tũtanacokereria kĩũria kĩrĩa nĩgetha twambe tũmacokerie kĩũria kĩrĩa kĩa ministry. Nĩ maria ũhoro wĩgiĩ ndawa na ndawa nĩ ĩraharakisha mĩmera na ihenya na ihenya. Ndeto ĩyo ya ndawa nawe ndĩraigua ũkĩigua ũkĩigua he ndawa ĩkũhũrwo ũkaigua ũkĩhĩngĩka. Nĩ tũrarega. Tondũ ta rĩu rĩ njogu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga tũ kitchen garden twakoragwo na mathĩ, agakwĩra coka na hau thutha wa nyũmba ũtue ũtue gĩtũngũrũ ũtue kĩ. Niĩ ta rĩu urban farming ndĩrarora wĩra wa, ti commercial as in pa, nĩ irio ciaku we, ũra consume kĩ. Irio icio citiratiratiga ndonaga mathĩ akĩhũra ndawa. Gũkũria irio wega ĩdipendaga na kĩrĩa wekĩra tĩri-inĩ ũcio na kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ tĩri. Nĩwona? Thumu wa ng'ombe, thumu wa mbũri, boria ta icio ndĩrakwĩra akorwo ta rĩu ĩrahũrwo rĩngĩ nĩgetha mathangũ mathaka, ndũrĩ kĩndũ kĩnene ũrabatara, ũrabatara o indo ta boria icio cia thumu, I mean, cia thungura. Na tharũ ĩyo ĩgakorwo ĩ thaka mũno. So niĩ ha ndawa rĩ hau ndingĩra mũndũ atĩ ũkũrie na ndawa tondũ we need our future. To indo ciothe ndawa ndawa. Na na ũngĩrora ta rĩu kwĩna thoko nyingĩ mũno ihingũrĩtwo, ta rĩu na gũkũ Karen nĩ ũkuona organic farming market. Nĩ ũgũthiĩ ũkona ta rĩu kũrĩ nginya supermarket ũrakora yandĩkĩtwo organic. Tondũ rĩu manjĩtie gũ take shape ya atĩ akulima arĩa matarahe irio kĩrĩa ndawa. So I think we need to change our mentality atĩ gũkũria irio no nginya ũkorwo wĩna ndawa. Aya, nĩ Daniel kuma Ndaka-inĩ na nĩ mũrĩmi mũno nĩ twarangagia ona cia macani nĩ aragia mũno tondũ no makĩrĩmĩte macani. Nĩ arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thoko na akĩaria andirikania my brother, my friend wĩtagwo Karũngo wa Thang'wa arĩmĩte ngwacĩ cia mbere nga ikĩgũrwo wega mũno atĩ agĩgĩcira nga akĩruta ngũnia nga 5 agĩcoka rĩu agĩetha mũgũnda akĩrĩma ngũnia makĩria ma 21. Wanjĩraga mũndũ wothe waceraga kwao gũkĩaga thoko, mũndũ wothe waceraga kwao aumaga na andũ na kĩondo kĩa ngwacĩ. Ũhoro wĩgiĩ gũtaima ũrĩmi na thoko rĩrĩa ĩkuonekana hau naho hathiaga atĩa? Kana Reke nĩ njuge. ũrĩme wambĩte kuona order, especially indo icio unique, ũkorwo wethete order na mũndũ ũcio nĩ aramenya in 5 months, 3 months nĩ ũgakorwo ũgĩ supply. Nĩguo, tondũ ta rĩu indo ta tuge for example strawberries, indo icio perishable, ndũngĩcirĩma ũtoĩ kũrĩa ũkwendia tondũ ciĩruhaga narua mũno within a week, ona mushroom within a week nĩ ciĩruhire, ici ingĩ nĩ irenda ituo, so no nginya ũkorwo ũĩ market kũrĩa ũkũruta. Na I think, I want to believe kwĩna andũ aingĩ mũno mara consume indo icio. Ta rĩu ta rĩu niĩ arĩmi arĩa tũvisitagi, kũrĩ mara export, arabu ũguo kugaga ũhoro wa thirikari nayo, kwĩ mawabici maingĩ mũno ma thirikari mahingũrĩtwo, in fact ona hau ti thirikari nĩ ithuĩ uzembe. Thirikari ĩna Obici cia thirikari nĩ operational, ona wathiĩ, in fact I was shocked, thiĩte ũhoro wa njũkĩ, tũthiĩte gũthomera ũhoro wa njũkĩ. Ona cio njũkĩ mũndũ no arĩme ategũtinda agĩaka mĩatũ 100. Nĩ ũronire ngĩgũtũmĩra, you just do a simple house na ũkarera njũkĩ. They are very much willing gũgũthomithia. Nĩ ithuĩ tũtathiaga kũria information. Kari. Na kũrĩa kũngĩ, wabici icio cia thirikari ciĩkũ. In fact, they are sitting waiting for you. You don't come. Nobody comes. Nobody comes. Rĩu nĩ tiga ta rĩu ũguo ngurubu citũ tondũ ta rĩu nĩ tũorganizaga, nĩ tũthiaga kũrĩ institution icio cia thirikari ciothe, tũgacoka tũgathiĩ ma factory na kĩ. Rĩu ũgakora andũ acio they are more than willing to help you. So information ĩkuo, in fact ũrathiĩ magakwĩra nginya rĩu tũmaũndũ tũmwe ũtaramenya rĩu we. So tũtige kwĩgwatia hau, tũtige kũigĩrĩra thirikari. Thirikari ĩyo Thirikari nĩ ithuĩ wabici cia twĩna kĩrĩa. thirikari nĩ hingũre, mĩrango ya thirikari ndigwĩciria niĩ kũrĩa guothe twanathiĩ, kũrĩa guothe twanathiĩ tũtirĩ twerwo ca. In fact nĩo mamu encourageaga go and do this. Ta rĩu nginya nĩwona harĩa Cofinaf. He wabici cia thirikari ciĩ hau na irateithia mũno youth ũhoro wa value addition. Strawberry ta icio watuĩka stack nacio rĩ, what can you do? You need to think big. Ũrĩa ngwĩrire harĩa kĩambĩrĩria, think big, add value. Kũu mawabici mau ũrathiĩ magakũhe ũhoro mũno, ona magũgũteithia, in fact magakwĩra nginya kamacini karĩa simple ũngĩanjia before you even go far. So kĩrĩa the point here nĩ andũ mokĩre, wakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ market, wake up, don't sit there atĩ nĩ warĩma rĩu ũikare weterere broker ciambe ikũbroke, rĩu ũcoke wendie mũmera waku, irio ciaku ũgĩciendia nĩ raithi. Ũkĩra, menya menya maũndũ mangĩ. Mũndũ ũrĩa ũtaumagaraga ugaga no nyina ũtarugaga, na nĩkĩo twĩna nyamũ ta ici ciĩtagwo agrotourism, tondũ ta rĩu tũkuaga ageni kuma all over the country, tũgathiĩ rĩngĩ wahota gũtũkora o ta rĩu kũrĩ hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ Siaya na kũu Dominion Farm. Nĩkĩ mwagĩrĩte cia? Kwĩ nĩ kwarĩ mũgũnda ũyũ wetagwo kĩrĩa Dominion Farm Ndaũririkana. Wa Mũthũngũ. Mũcere. Ĩ nĩo kuma kũrĩa gwitũ Mwea rĩ, kwĩna angĩ na gũkũ acio nao marĩmaga mũcere, so we wanted to see how they are doing, mageka combination ya fish na mũcere. So waumagara ũgathiĩ ũgakora rĩu nĩ watiga ũrimũ ũrĩa wa gũte husk na straw barabara kana kwendia, tondũ nĩ wamenya nĩ wakua bataraitha ya mũgũnda waku. So ũngĩikarire o harĩa Kĩrĩnyaga ndũngĩonirie ũndũ ũngĩ mũgeni. So andũ mokĩre mamenye na kũu ta rĩu agriculture ici citũ, tondũ tũkoragwo na andũ a gũka na andũ a gũkũ, ũthiaga ũgakora macemania rĩngĩ nĩ mũrĩmi ta rĩu ona ti rita rĩmwe kana merĩ ndanoka nginya na foreigners, ũkaigua ni supply this, ona nĩ ũronire nginya WhatsApp-inĩ itũ macenjanagia, niĩ ndĩrenda kĩna, niĩ nani ndĩrenda kĩna, ndĩna thĩna mũna ũngiĩte ũguo. So it's a networking thing, no ndũngĩmĩona ũikarĩte o harĩa mũciĩ harĩa Njoro harĩa atĩ ũrĩme mbembe iria cia mwaka Iria ũmwe. Tũtũraga tũrĩmaga. No nginya ũkĩre nĩgetha wĩcirie, tondũ climate Ngai nĩ atũbĩbĩte. Bũrũri witũ nĩ bũrũri, it's a beautiful country, very beautiful country. You want to grow in a cold, kĩndũ kĩa mũmera kĩa kwa heho, twĩna kwa heho. Kwa heho. Nĩwenda kĩndũ kĩa heho kĩa rugarĩ, Kwa rugarĩ. Kwĩ nakĩo. Kwa riũa piũ riũa, twĩna nginya desert, you see. Koguo tũtingĩgwatia Ngai, twambe tweherie kĩu, tũtingĩgwatia thirikari, tondũ thirikari is very much willing gũteithia. So nĩ ithuĩ tũkĩre from our comfort, tũthiĩ na kũu nja twethe information. Information, especially for marketing kana ũkũria ta ũcio ndĩrakwĩra. Ta rĩu ũhoro wa silk farming, ndĩronire mũkulima ũrarĩma igunyũ icio, igunyũ cia Cia silk. Cia silk, yes. Kũrĩ angĩ nao mararĩma, ũgakora mĩnyongoro ta rĩu ĩyo mũratinda mũkiuga atĩ nyeni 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 atĩ no nginya ciĩkĩrwo kĩrĩa, ihũrwo ndawa. Ũcio ararĩma mĩnyongoro. Ageka agũcokia atĩa na mĩnyongoro ĩno? Akenderia andũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai ombĩte thĩ ĩno gĩtarĩ bata thĩinĩ wa ecosystem. Gũtirĩ. Mũnyongoro playaga role nene mũno, na nĩgetha ũmenye nĩ twaganĩte, nĩkĩo nyeni ĩtangiuma ũguo ũrenda rĩ, kĩgunyũ kĩrĩa twakoraga, kĩgunyũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa white gĩathire kũ? Where gĩkũ njogu? Nĩ kuonania tũhũrĩte tĩri ndawa tũgathũkia, rĩu nĩkĩo tũtarona production njega. So how long are we gonna go with these chemicals? Nĩ tũ revert back, twanjĩrĩrie kũhe tĩri indo iria ciagĩrĩire, na tena make use of thirikari. Thirikari wabici icio ndĩramũre ci open, kuga tĩri ũcio waku mĩtwarĩre, mĩũrie tĩri waku nĩkĩ wagĩte, nĩkĩ wagĩte, na nĩ ti kĩndũ. Tũtirĩ tweciria ndeto ta ĩyo atĩ nĩ ũgũkua tĩri ũgatwarĩra Kua thirikari. Kanyamũ kaigana ũguo Nĩgetha ũmenye ũmĩtwarĩre. No bataraitha pH tondũ yayo. Twakorire ĩkĩrwo NPK kana DAP. Noyo. Noyo tũtũraga Kwacha kuma DAP. 1973 nginya Na rĩngĩ ona no 2020. gũkorwo tiwe ũrenda, kana no ũkorwo nĩkuo nĩ ta ũkorete mũndũ mũhũnu ũkamwongerera irio na nĩ ũrenda arute wĩra, ndarĩ wĩra angĩruta akĩhũnire mũno, ũgakora rĩngĩ nĩ ndarĩ, rĩngĩ nĩ wamu overdose. So thirikari mĩrango yayo ĩhingũrĩte yothe, twara katĩri kau, megũgũthimĩra na nĩ megũkwĩra tĩri waku rĩu tiga kuongerera kĩna, tĩri waku ruta ruta. Megũkũ maihũrĩte kuo. Na tũgĩtũraga tugaga atĩ hau gatene thirikari nĩ gwaceraga nginya gwitũ mũngirigaca, twametaga ngirigaca. Ngirigaca, ena kabuti ka white. Ĩni. Ah, na tondũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ watwarirwo counties, niĩ ndimonaga kana no ma Rĩu hau niho marelaxĩte, tondũ wabici nĩ hingũre, no moving yao rĩu Movement ndiũĩ nĩkĩ, but movement, they don't move. Na rĩrĩ mũharo nĩwe ũthingataga gĩthaka. Njoroge, ithi tu ũrenda kũrĩma, ndũmakore, ndũmakore. No ũhoro wa kuga atĩ tũikare o ũguo rĩ, ti wega. Ah, no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ most of the time nĩ ũgũkora mbeũ njĩthĩ nĩ nĩo aingĩ mũno, na thirikari yatua kũmahe wĩra. Nĩ ĩrahũthĩra bilioni cigana ũna makenja mĩtaro na gũtheria na gũtheria. Strategy ĩno no wone ta yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcenjio hanini ũhoro wĩgiĩ bilioni icio tũroya cia kazi mitaani ta ingĩkorwo ikĩmateithia angĩkorwo maratindĩkwo ũrĩmi-inĩ. Niĩ Okay, na no nginya okay, no nginya barabara irĩtherio ĩ. No nĩ nĩ ũndũ wa corona nĩkĩo ndeto ĩyo ĩrokire, but nĩ ũrona ta thirikari yagĩrĩirwo rĩu onayo gũkorwo na incentives cia gũtindĩkĩrĩria andũ ethĩ mĩgũnda-inĩ tondũ tĩri nĩ tũwĩtigĩrĩte mũno. Okay, okay, niĩ ndaumire mbeũ njĩthĩ-inĩ, nĩ mawĩtigĩrĩte mũno. Reke nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ, eh, matige gweterera wĩra ũcio wa white collar job. Ĩ atĩ mũndũ agokĩra atĩ wathi wabici. Njoke ndĩmaririkanie rĩu ona ũrĩmi ti ũcio atĩ meciragia ũrĩa wa mathĩ okĩraga na icembe rũcinĩ nginya hwainĩ arĩ o mũgũnda. Ũrĩmi nĩ ũcenjetie mũno na maiyũkie ũrĩmi, maiyũkie ũrĩmi ta karia, ta karia. Mũthenya ũrĩa mekũiyũkia ũrĩmi ta karia, gũgũkorwo kũrĩ kwega mũno. Nayo thirikari rĩ, ĩririkane aya nĩ andũ matarĩ nginya ona kĩ. Ta rĩu ona korwo nĩ mabome ma group, makampĩinĩre youth ĩ form groups. Ta rĩu ta acio a Naikuru tuona haha. Ĩ tũtiona andũ a Naikuru menyitĩte youth. Nĩ tũbeca tũnini mũno marenda kũheo manjĩrĩrie mawĩra maya. Nĩgetha ona tũcenjie mentality tondũ kĩambĩrĩria kĩa bũrũri ta maka nĩ gĩconoko mũno. At this time bado no tũraheo irio. Imagine. Na tũraheo nĩ irio nĩ kanyamũ ke haha getagwo Malawi anga na tũnyamũ tũngĩ twĩ haha ũguo tũ country tũngĩ tũnini. Ĩ tũgathiĩ mbere maũndũ maingĩ no harĩa ha bata mũno tũkeriganĩrwo nĩ gĩconoko na hau nĩho call ya thirikari, I mean hau nĩho thirikari yagĩrĩirwo kũingĩra. Na ũhoro ũyũ ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo na, in fact ona kũrĩ hĩndĩ ndindaga na twana, twana twana tũtũ twa gũ tondũ nĩ twagĩrĩirwo kwanjĩrĩria kũmonia ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩa bata, ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩa bata. Na like ũrĩa twekĩrirwo mĩtwe itũ atĩ ũrĩmi nĩ takataka nĩ gĩko, no twanjĩrĩrie gũcokia makinya na thutha. Na nĩho rĩu ũkuona twanjĩrĩria kũgĩa na factories, nĩho tũkwambĩrĩria gũkorwo na factories cia indo icio ciothe. No tũtambĩte gwĩciria ũhoro wa ũrĩmi na nda, we will still be behind. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno na nĩ ngũkorwo reke ndore SMS iria tũrandĩkĩrwo nĩ andũ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tokorwo kiumia tũrorete nĩ ngakorwo na ihinda rĩa gũkorwo ngĩaranĩria nao na andũ arĩa mareka value addition. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthondekera ũhoro wĩgiĩ iria rĩao, to nginya ũkorwo na kĩ factory kĩnene. Kũrĩ marethondekera peanut butter, nĩ kũrĩ marethondekera jam ĩno ya kũhaka mũgate ĩrĩa yatũmaga thome kanitha wa ACK handũ ha gũthiĩ Catholic, tondũ ACK ya Kĩhingo arohurũka thayũ nyina wa Kĩhiũ nĩ maheaga Sunday school mũgate wĩna jam. Mũthenya ũcio ngakorwo ngĩthoma ACK ya Kĩhingo ĩndĩ yetagwo CPK. Nĩ ngwenda ona gũkorwo ngĩaranĩria na youth ĩrĩa ĩraruta mawĩra macio, youth ya Kinangop, Kinangop ĩrĩa ndonire magĩ pack chips, waru ikarĩma igatinangio igacoka nĩ ũndũ wa vacuum itigathũke, igapakwo na njĩra njega makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera youth mweke ũcio nĩgetha tũkorwo onao tũkĩmainua na kũreka youth ĩrĩa ĩngĩ ĩmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona arĩmi nĩ tũkwaranĩria nao ica ikuhĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ kwĩhonia irio. Ta ũrĩa tũrerwo nĩ Lea nĩ thoni makĩria mĩaka 56 no tũrathiĩ harĩa ha cibũ na kamũkebe ka irio tũgekĩrĩrwo ka, I mean, na karatathi tũgekĩrĩrwo kamũkebe ka mbembe tũgatherũkie gĩtheri. It's so unfortunate. Reke ndore SMS iria tũtũmĩirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha aya. Reke tũkwambĩrĩria na Facebook. Mwarĩ wa Ngororo, thengiũ mũno mũno mũno. Niĩ nĩ nĩmĩte mbembe, mboco, minji, waru na ndũma kidogo na matunda ma thakame na igwa. Nĩ ngatho makĩria mwarĩ wa Ngororo. Ũronekana wĩna kamũgũnda kanene nene, onokorwo nĩ ĩka ĩmwe nĩ ikũiganĩra ciothe. Kagenyi Marĩ Marĩ aroiga kuma Caragita, Nyandarua County, niĩ gũkũ gwitũ niĩ nĩmaga waru. Ĩ, na no nyende kũmenya after kũrĩma waru nĩ ũrĩa ciũkaga. Okay, nĩ mũrateithĩkire mũrehererio makũnia maya metagwo dusra marĩa mongagĩrĩrwo kĩnyamũ ikũnia rĩngĩ igũrũ, at least nĩ 50 ĩtano itakĩo kana nĩ mũrĩ mwathĩnĩka. Kĩganda kĩa Midlands kĩu nakĩo gĩkĩnyua maĩ, icio nĩ ndeto tũrĩarĩrĩria onacio. Zakayo wa Subukia, Zakayo aroiga mbembe ĩrĩa ĩcokaga kũgũrwo ta mũgate nĩyo arĩmaga. Mbembe ĩrĩa ĩcokaga kũgũrwo ta mũgate. In fact, ũrĩmi ũyũ wa mbembe nĩ ũikarĩire andũ makĩria. Nĩ ndĩramenya matukũ macio nĩ kwarĩ nginya serious board mĩena ĩyo, no rĩu nĩ tuotire nginya mbaũ cia store icio. Suzy Beni nake aroiga kũrĩma andũ nĩ marĩmĩte no gũtirĩ baida ũrona, gũtirĩ na specific society ya kũgũra maciaro maciaro, nao brokers ndio wengi wananunua vile wanataka. Brokers nĩ andũ maikarire mũno mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi nĩ kũgera Facebook. Tũgĩthiĩ na mbere, Shiro Kim nĩmaga strawberry, poultry farmer, nĩ ũrĩmaga ngũkũ, nĩ ũrĩmaga waru. Ndĩna kamũgũnda kanini mũno no nĩ kandeithagia mũno. No nyende mũrĩmi ũyũ anjerere gũkũ Elbagon abundithie makĩria. Exactly, nĩ ngatho makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na inyuĩ nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩcemania. Lea nĩ ũkũheana namba mwaranĩrie na arĩmi ũrĩa mũngĩcera mĩgũnda ĩtiganĩte. Ndũng'ũ wa Nyambura Flapa, niĩ ndanageria ũrĩmi no ũrĩmi wa icagi-inĩ ndũrĩ wateithia arĩmi aingĩ ũrĩa gũbatiĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ indo cia mũgũnda icagi-inĩ igũragwo ta rũhiũ ta rũhiũ rũtuhu kana rũtuĩku. Rũtuĩku. Thank you. Nĩ ndĩramenya thĩna ũcio ũkoragwo wĩ icagi-inĩ. Mwangi Kagio, ngũragia cherry tomatoes. Nĩ cherry tomatoes? Yes. Ciĩtagwo ũguo? Ĩni tũrĩa twetaga rĩrĩ tũnyanya twa nyoni na nĩ very expensive, ona nĩ ngũriganĩirwo. Gatiga rĩu Mwangi wa Kagio ena ndeto nyingĩ. Nathi. Gooseberries, oh, nĩ ciona ciĩtagwo gooseberries? Ĩĩ. Oh, aya, pomegranates, pomegranates. Gĩtunda kĩrĩa ũkũraga kwanza kĩu nĩ medicinal. Gĩtunda kĩrĩa ũkũraga wahingũraga nĩ ũkĩũĩ nĩ gĩakũraga na gũkũ Naikuru. Wahingũraga ũguo gĩgakorwo na tũbegũ na nĩ gĩtune. Nĩkĩo na nĩ medicinal, kĩna medicinal value igũrũ mũno. Na herbs for fun. Kwĩna market, kwĩna market nyongerere production? Aya nĩguo aroria Mwangi Kagio. We onawe ngwĩciria nĩ mũkwenda mwaranĩrie na Lea, tũrĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wothe na nĩguo maũndũ maikarĩte. Nĩ tuona nĩ warora ũrĩa andũ mararĩma na marĩtwa macio manene, na nĩ ndĩraririkana cibũ witũ, nĩ ngũgeria kũrora namba yake, cibũ wa gwitũ gĩcagi Karĩma Mũtiume, nĩ akoragwo arĩ mũrĩmi na passion ĩyo, na he marĩtwa andũmĩire nĩgetha twethe thoko. Nĩ ngwetha SMS ĩyo nĩgetha ũhote kũmũtarĩria makĩria. Nĩwona ũrĩa andũ maroiga mararĩma? Ũrĩmi nĩ marĩmĩte, na arĩa matarĩmĩte nĩ njũĩ nĩ megũ pick up. So kĩrĩa kĩrabatarania haha nĩ rĩrĩ, ta rĩu niĩ rĩ, ngoragwo na network, a huge network, and you can tell tondũ ta rĩu ona WhatsApp itũ nĩ wonaga nĩ even all over the world, actually nĩ all over the world. So niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩu nĩ ta rĩu ũguo rĩngĩ twathiĩ thabarĩ, ũgakora ũyũ nĩ a network na ũyũ, tondũ rĩngĩ either makoragwo ũrĩmi-inĩ ũmwe, ũyũ nake rĩngĩ nĩ mũgũri okire gwetha. Arabu andũ ma make use of indo ingĩ macokete kũ ignore. Nona nyamũ ici thirikari organizaga gũkũ, ASK ici, agricultural show. Andũ nĩ mathiĩ show, you get to meet a lot of people, na nĩkĩo kwarĩ na maplan ta mau. Ũgakora thirikari nĩ yabangĩte kamenya atĩrĩrĩ, we ũrenda kĩna, we nawe ũrenda kĩna. Andũ nĩ mame na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ agricultural show, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ agricultural show. Andũ nĩ mathiĩ kũu, nĩ ũkũmiti andũ, na arĩa mekũremwo, ithuĩ nĩ tuorganizaga nginya kũrĩa mũgũkoma, ĩ tondũ mũndũ no aremwo kuma haha athiĩ ta rĩu ũguo Embu, ithuĩ tũkoragwo tũmbukĩte nginya stand nginya kũndũ tũgũtwara andũ. Na to icio, ta rĩu arĩmi aingĩ, kũrĩ ingĩ twĩtaga hot fair. Icio nĩ cia basically horticulture ta icio ũcio ũrauga. Ũngĩmaka mũno ũthiĩte show ta icio, fair ta icio, no tũtinacithiĩ this year, ĩkoragwo September, ũgakora na rĩu nake mũndũ aumire kũrĩa auma nja, okire gwetha indo icio nĩgetha atũmĩrwo nja. So niĩ hakwa playaga role ya gũthomithia farmers through farmers angĩ na networking maybe ya product ciaku, kana ona networking ya either consumer kana the other way round. So it's a very good chance ĩyo kũ join agrotourism ĩyo. Ndĩrenda ũheane namba, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũra ngĩrwo ũdili nayo. Heana namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa network ĩyo, ũhoro wĩgiĩ agrotourism, no mwaranĩrie nĩgetha mũbangane. Okay, niĩ ingĩheana namba yakwa, na ndũkaigue wĩ na thĩna harĩa hothe ũrĩ bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte bũrũri ũyũ. Tũthiaga tũgathiĩ ũgatũkora nginya ona kũu Mombatha, ũrĩmi nginya wa coconut na ũrĩa ũngĩ add value. So ndũkaigue wĩna thĩna, gũtirĩ kũndũ tũtathiaga. Kana wĩ kũ, ona ũngĩkorwo wĩ Masai Mara, nĩ tũthiaga nĩ ũndũ wa arĩmi a ũkĩ. Gũtirĩ kũndũ tũtathiaga. So namba ya itũ ya thimũ, first of all, kambuni itũ gĩtagwo Wild and Farm Tours, Wild and Farms. Farms ici cia mũgũnda tours. Namba itũ nĩ 07 35 889 350. Na ningĩ no ũgĩtũkinyĩre mitandao-inĩ either ũkĩandĩke info@wildandfarmtours.com ũngĩkorwo Info at wild and farms, farms ĩna S na tours ĩna S. Tours. Okay, dots. Dot com. Dot com. Thank you muno muno Lea. And God bless you so so much. Nĩ ũndũ wa gũka na gũtũtarĩria maũndũ macio mothe. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ ndĩrĩgwĩtaga nĩgetha kana muona kaũndũ kega ona to gũka gũikara studio tabarĩra ta ĩno no tũmĩkĩre mũgũnda-inĩ. Nĩ na nĩguo ona nĩguo ngwendaga kũ request nĩgetha ciana ici citũ cione nĩ ũndũ wĩkĩkaga rĩ, nĩ tũrĩ photographer tũthiaga nake, no nĩ photographer hatirĩ ũndũ no kũhũra mbica. If we can have recording ya ta rĩu ndĩna ngurubu ta rĩu rĩrĩa tũthiĩte nginya ta rĩu tũrathiĩ South Africa June gũkĩharagana nĩ ũndũ wa corona, rĩrĩa tũthiĩte ona gũkũ roko kwĩ mĩgũnda tũthiaga rĩngĩ ũkaigua yes, this need to be documented, this need Nĩyagĩrĩirwo other people kũmenyekana, andũ mamenye. So nĩ ndĩkũheaga, nĩ ndĩkũhũragĩra ngakwĩra rĩu rĩ tũtũmĩre mũndũ ũmwe wa media agathiĩ na ithuĩ aka report whatever we are seeing down there. Na ciũria icio ona nĩ ciũria nyingĩ mũno ingĩteithia nĩ tondũ monanagia one on one. Ũcio nĩ tũkũruta tondũ no nginya tũrĩme. Thank you very very much and God bless you. Thank you so much, Njogu. Asante. And I appreciate being here. Na ũrathimwo mũno na Ngai arathime kameme nĩgetha gatũhote gũtũthomithia. Ndeto nĩ wakĩiguĩra ũrĩmi nĩ tũkũrĩma na ta ũrĩa ndoiga kwanza kwagwetwo ũkĩ ngarakara, njiguaga ũkĩ wagwetwo ngarakara tondũ supermarket maũkĩ marĩa marĩ kuo nĩ cukari mũtheri na marigũ, na rĩu nĩ ũkũigua no ũrĩme kaũkĩ onokorwo no gaku ũgakoragwo na ũkĩ waku kana ũgakoragwo wĩna ũkĩ ũrĩa original. Nĩ ndagũrire ũkĩ kuma supermarket nene, ũgĩcoka gũkinya mũciĩ waikaranga ũgakora nĩ watuĩka, ũgakora nĩ gĩcukari gĩthondeketwo. But maya mothe nĩ tũrĩaranagĩria o ta ũrĩa ndakwĩra. No nyende kũmenya maũndũ marathiĩ atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi waku kana ũhoro wĩgiĩ especially value addition ũrĩa mũreka mwĩ gĩkundi kana wĩ mũndũ kĩũmbe. No ũnyandĩkĩre email kũgerera njogu.njoroge@mediamax.co.ke, njogu.njoroge@mediamax.co.ke, na nĩ tũkũhota kwaranĩria na njũke nginya mũgũnda-inĩ waku kana kĩganda-inĩ gĩaku kana ona gũgwĩta ũke na indo ciaku nĩgetha tũtheremie ũrĩmi witũ. Haya, reke twambe tũkorwo twĩna rũgambi rwa rĩkĩratha, na thutha wa kũrĩa nyĩmbo cigana ũna ũguo nĩ ndĩrenda tũthiĩ matũra maitũ, kaunti citũ, tũmenye nacio kaunti citũ cikarĩte atĩa rĩrĩa tũgũkorwo na ndurumeni ya rĩkĩratha. Ndũgathiĩ haraihu.